Nyabara wa timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Starlets David Ouma nĩ arekereirie marĩtwa ma athaki arĩa mekũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Turkish Women Cup iria cikambĩrĩria mweri ũkĩte. Hamwe na athaki erũ arĩa makuruhanĩtio nĩ mũthaki wa karaĩ ga gatagatĩ Jane Njeri wa Falling Waters na ũrĩa warutirwo kũrĩ mbĩtĩka cia Chapa Diba, Rachel Mwema wa Thika Queens na ũrĩa wĩtĩtwo kwa rita rĩngĩ. Na gũkĩrĩ ũguo Ouma nĩ ekũrekereria marĩtwa ma mũico 21 na ma arĩa makombũka tarĩki 2. For this measure, if you look at the invitations that we have got, is due to the consistence of our national team playing in the qualifiers and the competitions that are available. Mabũrũri mangĩ marĩa makanyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka icio nĩ bũrũri wa Hungary, Venezuela, Hong Kong, Romania, China gatagatĩ ka mangĩ. This is a big move for our national team again to play in Turkish Women Cup, where we'll face a team that are highly ranked, a team like Chile, consistently at the World Cup. Kenya ĩkũhũthĩra mbĩtĩka ici ta meharĩria ma ngucanio cia gwetha tigiti wa gũthaka gĩkombe kĩa Afrika iria cigatabanio mweri wa kana na mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ.